Thutha wa mwiritu wa miaka 28 Monica Kimani gukorwo athĩnjĩtwo mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Kilimani guku Nairobi, na borithi rĩu nĩ marathuthuria mwikuirwo umwe agikuruhanio na gikuo kia Monica. Mwikuirwo ucio Joseph Kuria Irungu ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kilimani guku Nairobi, kuria arathiĩ na mbere kũhũngwo mahũri. Kuringana na munene wa borithi Kilimani Michael Muchiri, kwina aira meyumĩrĩtie gũtarĩria atĩ nĩ monire mwikuirwo acio arĩ nyũmba-inĩ ya Monica mũthenya ũrĩa Monica oragirwo. Oho riboti cia thimũ cironania atĩ mwikuirwo ũyũ nĩ maranagĩria na Monica mũthenya ũcio. Kahinda-inĩ kau borithi nĩ marathuthuria nguraro cia rithathi mwĩrĩ-inĩ wa mwikuirwo ũcio, ona gũtuĩka mwikuirwo ũcio augĩte atĩ ahũrirwo rithathi gĩthũri-inĩ arĩ mwena wa Lang'ata, thutha ũrĩa ahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Lang'ata mũira wa gwetha ũrigiti thibitarĩ-inĩ ĩmwe gũkũ Nairobi. No ona kũrĩ ũguo borithi marauga atĩ gũtirĩ na ũira wa mũcinga kũhũthĩrwo harĩa mwikuirwo ũcio arauga ahũrirwo rithathi mwena wa Lang'ata. Monica akorirwo athĩnjĩtwo nyũmba-inĩ yake na moko make mohetwo na thutha bafu-inĩ, thutha wa andũ a nyũmba yake kwaga kũmũkinyĩra na thimũ. Monica arĩ aumagare nginya bũrũri-inĩ wa Dubai mũthenya ũrĩa oragirwo, na akoretwo akinya bũrũri-inĩ kuma bũrũri wa South Sudan. Maina wa Wairegi, Inooro TV.